Yunivasĩtĩ-inĩ wa Zetech mwena wa Wĩteithie Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, airĩtu anini mena ciana na matarĩ mekinyĩtie gĩikaro-inĩ kĩa mwanya kũnorwo kĩmũtũrĩre. Na influence kana maũndũ maingĩ mũno maratũma airĩtu maume raini-inĩ, ũhoro wa social media, peer pressure, aciari gũkorwo nĩ ta matiganĩirie responsibility kana mawĩra mao, magĩtigĩra andũ a kanitha, magĩtigĩra social media. Rĩu ciana citihana ta itarĩ na mũreri. Gũkũ maharĩrĩirio mathomo ma mogwati ma kuonana kĩmwĩrĩ tene, gũkĩrĩkana arutwo aingĩ maronana kĩmwĩrĩ hatarĩ kĩharĩro. Na kũrĩa guothe tũthiĩte nĩ tuonete kwĩna ciana nyingĩ mũno nyinyi, tũirĩtu twitũ tũnini twagĩrĩirwo gũkorwo twĩ thukuru, no ũmũthĩ mena ciana matakinyĩtie kahinda kao ga kũgĩa mwana. Merĩtwo kwĩrica mĩrimũ ti kũiganu, amu ona ũgwati ũngĩ makĩria ũmang'etheire rĩrĩa moha nda cia tene. Na mbere ohete nda ĩyo no twarĩrĩrie ũhoro wa STIs, kũgĩa mĩrimũ, including HIV. Na besides ũguo, nĩ ũrona mwana ũyũ ciĩga ciake ti ng'ima, ti ama ti nginyanĩru cia gũkorwo akĩgĩa, yani ndakinyanĩire gũkorwo akĩgĩa mwana ũrĩa kwagĩrĩire as a fully developed woman. Koguo rĩngĩ no ũkore no ũkorwo na kĩndũ ta maternal death, hau nĩ harĩa tugaga mũirĩtu ũcio no apasa no akue akĩgĩa mwana. Cingirimana kwa iroto ciao na mwana kũgĩa mwana kũracũngĩrĩria rũciaro rwĩna mathũgũta, no kĩo keyenjera no gekindĩra mũciĩ. After nimepata mimba, ilibidi tu nikatiza masomo yangu. To attain your dreams ni vingumu, kuona venye unaona like life imekuja, umeongezewa another, uko na mtoto. Koguo nĩ trauma ĩngĩ egũkorwo akĩgerera rĩrĩa arambia kũrora mwana na onake nĩ mwana. Na kuona amwe marikaga mũtego-inĩ ũyũ magetha wagĩrĩru, morĩtie magĩe na wetereri magĩtarwo njĩra ici nguhĩ mũtũrĩre-inĩ cirekĩra mageca rũciũ-inĩ rwao. No ũkorwo ũkĩhenio ũmũthĩ nĩ mũndũ tondũ ena mbeca, no thutha wa gwĩka ũrĩa mũgwĩka na maciaro maguo, ũkore watuĩka mũndũ wateanĩrio, rũciũ rwaku rũgakorwo rwaharagana, tondũ rĩngĩ ona cukuru nĩ ũkũrigwo gũcoka atĩa. Mũndũ maica make nĩ mambaga kũrũgama agĩa mwana. Ũrĩa ingĩũria mũndũ angĩgĩa thĩna rĩ, agathiĩ handũ ta rĩu kanitha-inĩ akahoya ũteithio, akorwo nĩ school fees no athiĩ kanitha-inĩ ahoe ũteithio, kũu no ateithĩrio. Mathomo maya nĩ monanĩtie kũgĩa na maciaro, amwe magĩtĩkĩra gũcokia makinya na thutha o nginyagia harĩa rwatereire mũkaro. Twĩna list ya ciana ithano iria iratwĩrire nĩ irenda gũcoka cukuru, na angĩ rĩu arĩa megũkorwo me champions. Rĩrĩa mũirĩtu ũyũ eterera agĩe mwana, rĩrĩa mĩaka yake yakinya ya kũgĩa mwana rĩ, nĩ ũkuona nĩ egũkorwo na emotional stability, tondũ ndegũkorwo agĩ face stigma ona hanini. Mathomo maya maheanĩtwo icigo-inĩ ithano ngũrani kaunti-inĩ ya Kiambu. Ũndũ wa mbere nĩ kũnina HIV new infections, na mũbango witũ nĩ kũ make sure kana kũhakikisha ciana citũ nĩ ciikara thukuru, nĩ ciathoma, nĩ ciarĩkia. Na ũndũ wa gatatũ nĩ haro cia kĩmĩciĩ, nĩ tũrenda kũnina haro cia kĩmĩciĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani wa Mũngai.